Nyongerera na mutumia waku. Ndekekaga iriri. Nĩ he model imĩtio gĩthiĩ live. Ndĩmekĩre thaa ici no ndĩmekĩre. Hi. How are you? Yes, karibu sana. Mwendeleaji wa Barothi wa Thayo TV. How are you doing? Valentine is here with us. And everything is changing. Anaigua rũma makĩarithia ũhoro wa men's conference. Gũtirĩ ũngĩamuga atumia rĩ mwĩgũrũkie kĩhinda gĩkĩ ona gũtuĩka ndũngĩgũrũkia ũngĩmenya mũthuri waku ndarĩ. Men's conference ĩgathio kuma mũthenya wa Sunday. Ndĩranjia Sunday. Ndĩna nginya kĩrĩa program. Precious nĩ geithĩka ndakuona na twĩna mbara nawe tondũ niĩ twabangire producer akĩũmbũka. Rĩu Ngai no mwĩhokeku ũhoere mũno tondũ twabangire kaũndũ karĩa gaitũ producer nake rĩ akĩmunya. Rĩu Ngai ndĩrakoretwo na thĩna wa producer. Ngai no mwĩhokeku. Good. Mĩrĩ Kenya na Beth Irũngũ geithĩkai mũno makĩria. How are you doing? Kosa twĩna the CEO himself. Yes. CEO twaraga mũndũ maridi o ũguo tũna ndege agakũrĩhĩra ũgacoka agagũtwara iria-inĩ mĩkawa ĩrĩa mĩnene. In fact nĩ ndirikanaga na nĩ wega njuge haida twathiĩte vacation last time. Ndona nĩ ũrahota kũrĩha bill ngona atĩ kaba gũkĩeherithio rĩu ndũngĩthiĩ kũng'ang'ana na ndũrĩ. Nginya kandere yanguaga rĩ yanjiga ngamĩra mũndũ ũcio kwapo nyuma. Na tondũ gũtwarwo watwarĩtwo rĩ ndwarĩ ũrĩhe. Asa ningĩ ndũgakĩnjĩre ũguo tondũ ndwarĩ ũrĩhe. Tondũ watwarwo watwarĩtwo. But vacation nĩ kĩndũ kĩega andũ magathiaga makahurũka. Easter. Yes. We gotta be there. Yes, kwa andũ mangĩgakwaga hĩndĩ ya Easter. Mũgĩkanjaga hĩndĩ ya Easter. Kwanja nĩ wiki ng'ima. Tiga ũguo ona no meke booking ũkenda gũthiĩ nawe hĩndĩ ĩyo. Yes, of course, yes. Ĩni. Ũno nĩ hĩndĩ tũrarĩ kũrĩa ũguo makiuga atĩrĩ mwandigire nĩkĩ? Mũrandigire abĩ kũbuka na Barothi. Very good. Ona nĩ tũgũkinya handũ twĩcirie kana nĩ tũrĩetha tours. Married tours. And travel. Who knows? Married tours and travels. Yes. So otherwise mkoaje? Ngĩhoka mwĩ thayũ na mwĩtũ na ndereti hiũ mũno makĩria. Ndireko debate. Ya leo. Aha, leo ni moto. Ya leo ni moto. Ndireko debate na ũmũthĩ ndereti nene na nĩ hiũ tondũ tũtigĩtie thikũ ciganona. Na he kaũndũ tũkwendaga kũ-discuss tondũ tuona nĩ kararehe kĩrĩa nginya atumia wenyewe nĩ mara. Thikũ ciganona tũkinye thigũkũ. Of course yes, thigũkũ. Na thigũkũ ĩno nĩ thigũkũ special tondũ thigũkũ ĩno ĩegemagĩra mwana ũmwe. Na thikainĩ kwenda ici ũhoro ũcio mũno andũ mathiaga wĩra mũthenya ũcio. Guo tũtingiuga but ona hĩndĩ ya Madaraka andũ mathiaga wĩra hĩndĩ ya macio ũguo. Ona mũthenya ũcio tu public holiday. Ona mũthenya ũcio tu public holiday. Andũ merwo magaikaraga mĩciĩ. Kana magaikara mũndũ aikaga ũrĩa kwenda. Ũkĩhota wahũthũ ũrarĩ ũhoro mũthenya ũrĩkũ? Valentine. Good. Valentine nĩ agĩrĩirwo gũtuo thigũkũ. Valentine nĩ agĩrĩirwo gũtuo thigũkũ. Kũrĩ marauga it's a day like any other. Kũrĩ marauga no guo Jamhuri Day just a day like any other. No. Yes. See Valentine Day. Niĩ ingĩũrio woni wakwa na no nyende thirikari ĩthikĩrĩrie woni wakwa. Valentine Day. Tondũ wathire kũndũ guothe nĩ Valentine Day. It was a public holiday. Siku ya wapendanao. Nĩgetha rĩrĩ mũthenya ũcio wewe mũthuri wathiage wĩra ũkoya mũtumia. Tondũ thirikari nĩ njũgĩ nĩ ramenya gũgũthiĩ hathara. Igũthiĩ hathara na njĩra ĩrĩkũ? Economy ya bũrũri no ĩcoke thĩ. No, thikĩrĩria. Thirikari rĩ nĩ andũ. Mũthenya wa kũhũthĩra mbia. Na hĩndĩ ĩrĩa andũ mũndũ ena mũciĩ wake rĩ ĩyo nĩ hau nĩho thirikari yambagĩrĩria. Tiga kũmĩta atĩ nĩ mũthenya wa wendo nĩ mũthenya wa kũhũthĩra mbia. Na rĩu rĩ wa mbere ũngĩthiĩ handũ ũhũthĩre ngiri igana mũthenya ũcio rĩ harĩ igoti rĩrĩa rĩrengagwo kũrĩa wahũthĩra kũu thirikari nĩ yonaga mbeca. Koguo thirikari no yone mbeca nyingĩ mũno cia igoti. Yes. Reke tuge atĩrĩrĩ ũcio nĩ mũthenya wa kũhũthĩra mbia na nĩkĩo thirikari ĩtangĩtua public holiday tondũ ona thirikari yo yenyewe ndũĩ no andũ. Thirikari no andũ na menye onao mangĩkorwo marĩ party. No thirikari nĩ system. System. Anyway, thank you Barothi wa Thayo TV. Na mũthenya wa mũthĩ twĩna ndereti na ndereti itũ tũroria atĩrĩrĩ. Suppose wewe wĩ mũndũrũme
na tuga nä kä hä nda gä kä gä a Valentine no wä tä kä re kå hå thä ra ngiri ta 200 å tukå mwe 200,000 å tukå mwe na må tumia waku atä å må tware handå å tukå mwe hå thä re ngiri 200 nake atä tondå biå biå nä å mwendete na nä å raigua biå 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 må ndå nä arabatara gå keni ngiri 100 maya no wä tä kä re 200k å tarä 1 2 3 4 5 6 ngiri 200 å tukå mwe na to muthuri we mutumia ri we no uhuthire ngiri 200 utware muthuri waku out utuko cio mwe ito ndo mutumia to nginya muthuri atware mutumia ona mutumia no atware muthuri hari ni atiriri yes no uhuthire ngiri 200 it is possible amenya ni arerorera eto delivery ajo thio ngigweta hawa jo nake kiye mitambo-ini kayurai no atiriri ari ari bate onake onokona ri live no ekuona uguo aja thio ngicokio mbeca sawa undu wothe turuga haha ri turuga kuringana uria tuwi na muda tukwina uritu ndwa kwira ucio no uritu tondu tikwenda atiriri ati tuma ha uthuire muthuri waku kia hinya ati agutware akarehe ngima na number 1 wambe uririkane ni mundu wendete ni mundu muikaranagia ni mundu guciarire ciana ni mundu ungite anake barabara mutwaranite no witikire kuhuthira ngiri 200 utuko umwe ni undu wake ni ne ngugo ndu umwe na hinya tareke ngwira baruthi atumia aria tukoragwo nao nyumba ri tutikoragwo nao nyumba tondu ithuĩ nĩ tukoragwo tũrĩ the best mutumia ũmwe nake mũikaranagia nake nĩ ũndũ wa gĩtĩo nĩ tondũ rĩrĩ aumagara ũguo rĩ kwĩ maũndũ maingĩ mũno acemanagia namo no nĩ acokaga gwaku hwaĩ-inĩ koguo rĩ nĩ gĩtĩo kĩu gĩtũmaga eke atĩa acoke gwaku na wendo ũrĩa akwendete naguo koguo rĩ niĩ ngwenda kuuga ũndũ ũmwe hĩndĩ ĩrĩa mũndũrũme arathũkũma reke ndĩkie baruthi hĩndĩ ĩrĩa mũthuri arathũkũma rĩ ũthũkũmagĩra ũ ũthũkũmagĩra mũtumia na ciana in short ũthũkũmaga nĩ ũndũ wa family yaku na tondũ mũthenya wa wendo ũragwetwo ciana rĩ ati athuri endai ciana rĩ nĩ wende mũtumia waku hati handũ ciana ciroka ate kwendwo hau athikĩrĩria reke ndĩkie oe na kĩtiga wa mũhikirie toko ndangĩrĩa hika rĩu rĩ ngakiuga atĩrĩrĩ angĩkorwo ũthũkũmaga nĩ ũndũ wake rĩ na wĩna mabiũ hatirĩ handũ hangĩ ũtũraga wendo waku rĩ ona nuthu milioni ũngĩhũthĩra rĩ wĩ sawa ũtukũ ũmwe wagweta wega ati biũ ati no athiage kũinũka gwaku wĩna kĩ tokorwo we nĩwe wokire kũmũsave no korwo ndangĩrĩa hika debate yo mũndũ tũraria ũhoro wa Valentine kũhũthĩra ciringi ngiri 200 wagweta hau na niĩ ndirĩ na thĩna nĩ wagweta hau atĩrĩrĩ nĩ tondũ tokorwo na nĩ we ona ndiũĩ nĩ tondũ nĩ akwendete rĩ nĩkĩo gĩtũmaga ũke gwaku na angĩkorwo niĩ no korwo na gũtirĩ mũndũ wamũrĩtie tiga we mwĩroreri ndĩrauga atĩrĩrĩ angĩkorwo mũtumia nĩ waku na nĩ ũmwendete rĩ kũhũthĩra ngiri 200 baruthi rĩ ũcio ti ũndũ ciĩho buroti tiga buroti ona nyũmba ko nĩ kũhũthĩra rĩ ũcio ti ũndũ mũnene tondũ mũtumia ũcio nĩ ũmwendete ngiri 200 nĩ macio nĩ manini baruthi na reke ngwĩre mũndũ ahũthagĩra kũringana na ũhoti wake tondũ wĩna ngiri 10 rĩ no ũhũthĩre ngiri 10 na mutumia ucio igwa ngoro yake nĩ iganĩra no we no hatu 200 na 500 rĩ ũkwaga kũhũthĩra na mutumia nĩkĩ ũkwaga kũhũthĩra nake hũthĩre na ũ no ũcio ũngĩenda gũthiĩ kũhũthĩra nake kengwĩra baruthi kĩo tuka mũthuri ngati atĩrĩrĩ thamba ũtigie kĩo tuka mũthuri ngati ũtigie tũroria atĩrĩrĩ na nĩ ngwenda nao macoki even them matingĩhota arĩku atumia tiga rĩu mũndũrũme ona mũtumia atakĩhũthĩra na mũthuri ngiri 200 ũtukũ ũmwe nĩ mahũthagĩra na manahũthĩra thĩna nĩ atĩrĩrĩ kũrĩ atumia wa mũtwara Valentine mwathi mũikara thĩ wona mwarĩa wega rĩ mwarĩa ngũkũ wega biru yarehwo athoma yona ngiri 10 rĩ akuga atĩrĩrĩ ici cimana shopping ya mweri mũgima rĩu tware tũrĩithio haha nawe rĩu mathĩna macio matũmaga rĩrĩ rĩngĩ mũthuri akaremera no ũngĩkorwo bibi mũiguithanĩtie wega na nĩ mũiguithanĩtie maũndũ macio wega rĩ ndikuona hinya kana ũndũ mũnene ũkĩhũthĩra mbeca na mũtumia ũrĩa wendete angĩkorwo mũndũ ũgwĩtwo Felicia Hutchinson na ũrĩa mbia rĩ aroiga yes kama niko na pesa Valent comes once in a year. Yes, kama niko na pesa. Ukikigwa mutumia kama niko na nĩ tũĩ nĩ arĩ no iga kama niko
riu ako aruga kama konayo ri kaibese cikona nigetha uhuthire 200,000 wina cigana we mwenyewe ndure na nyingi ni tondu ariri mbeca gutire nyingi na gutire mbeca nini na gutire mbeca ciganaga tareke ngoro ndu 200 uthi ucite ogwo na irio na gitanda na cai na juice gukia atire baruthi ni bacio gukira rucinde wona rio ririkana meri ni atire Wanyambura ni ndimuwi ingimura gwo ndi muraga ngona kuma thi nginya iguru ri ekirite 100,000 ndauga Wanyambura waku ekagira 100,000 kuma iguru nginya thi atari iria thukumaga Wanyambura tuo muguragira atiriri ndwiro ni contract Wanyambura roi ati contract ino ni contract ya gwika atia ya expenditure twahikani tutari kindu tuikaranie uguo uhoro wigie expenditure ni contract gwakinya ne hu ni gabaruthi hu ningi ni no listen twakita ni undu wa wendo na tutiari kindu tathikiriria mutumia mbia ciake ri ndairu gukorwo agithi kugura nguo icio na kuga ati urathi kuga agure ki tathikiriria mbia ciaku cia muthuri ciagire kuhe mutumia gia kuria cimuhumbe na cithomithie nginya ciika maundu maria mangi mothe mutumia ciake agire ni kuiga nyu ndu wa emergency iriko in case ugikorwo hatikaini ri no akurutire agoteithia na mbeca icio thirikari ndĩngĩiga emergency na akĩiga emergency gũtirathuka kegura baruthi kegwire ũngĩbatara kaũndũ ka emergency abatige tarĩu ũrakora thikũ ici arũme nĩ mararĩhĩra ciana insurance ya gũthoma nĩ mena NHIF na kandi cia insurance cia kũrwara nĩ emergency rĩngĩ rĩkũ kwa mũciĩ mwana ndangĩciarwo ũtoĩ nĩ wĩbangĩte which other emergency Mary M aruga atiriri yes it's not a problem kama wana spend more than that na slay queens why not your wife atiriri yes tareke kwa baruthi no nguo Mary M uga hena kauma keho na ndukae guthoma message imwe ukarura utina ka message kamwe hena kauma keho tondu menye Mary M ri ari arugamire group nene muno hena kauma keho tondu riri tiga riu turuga ni uhoro wa mutumia waku ri no ko turoria atiriri kuhuthira na mundu ngina kuunja ri no wone hatigiko na issue na nĩ andũ manahuthira mbeca nginya nyingi makiria no tukona issue na nĩ hokoraga atiriri mundu na gukunja no gwetie 30,000 cia njuĩrĩ no rute no mutumia gwetia 5,000 athie saruni ri ukamwe korara muki kari kiurara mu andu yo ridi ni ahuthirite makiria maicio thate kuma riri okire ri hamwe ndirakonire kurora mpesa kurora mpesa pesa irio utumire mutumia mwako ucio mundu na wauga mbue riu ri ndenda kuga atiriri kuhuthira mbeca na mutumia waku ri we nie ndirona hena thina reke tuge atiriri ona app yo ranyonira mpesa eratumia mamikire marore matumire athuri ao mbia cigana kuma mwaka mugima acha atumia mutigekire no muthuri ri no ekire urore utumirira mutumia waku mbia cigana mwaka mugima wone atiriri mutwaranaga atia koguo baruthi ndenda kuga atiriri Valentine iri hakuhi reke tuiguithanie na ni wega umenye arume ni marakwirorera tondu kaundu gothe waiga haha no ugekenia atumia no umenye ni andi modera ukenia no ni nyenda kwaria kihoto no urie kiuria ni ya Pastor Garuya ni ndenda kwaria kihoto kiria kiho to ni ndi muthuri na ni nyenda kwaria uhoro ria wi wa ma umenye ukiaria wariririe mundu rume uri no tari haya baruthi ndukae kwariria arume aria mena cio koguo urenda kuga atia mundu rume ndu ko spend mbeca na mutumia yake hedi ya Valentine atiriri akono iga cia tumia ni cia emergency rugo mutumia ndangĩruta 200,000 ni ikumutura muno akirihira muthuri the same mutuko ucio rugo merone ni kuriha school fees na githomo ni kahiguro rucio ri atumia no moka matwira atiri twangene tiga gwithumbura muno hekanya mundu ndiraigire handu hariku haho no agutura mwahitania ri kwiraga atia arikwiraga atiriri ariko to ni kwendete ri we wathikia guthukuma ri ugacokia mbeca icio hari hindi ngiri cigatuteithia atangĩhota kũrĩha cukuru ndararĩhire acha na kamutumia waku woguo ri no muciĩ ri itani ticio abotige kawikara Karen we tiki mundu mo ũratua ndu moĩ ndiraramire koguo ri maundu ma bauthe kengure nĩ marĩa makoragwo kuo na tondu tũtũrekeire Valentine ri umenye ta atumia mahingite ritho rimwe makirora athuri ao marona ritho rimwe uguo o mundu one uria agatiritwo hindi ya Valentine ona uria ni uria wega ati mekwa acio maheanaga uguo wapi haya mundu tobethirwo mekwa uguo mekwa rugo tondu it is not even possible taru cira bethirwo nguri tungaucira na njira imwe bethirwo wina muthuri irungo ni muthuri kana baba Muona? Wale ha. Muona? Abatige ha Miriam donoria ye muno.
watu ati arugamirira andu othe no ndonoria muno ekwaragia horo wa atumia no yororia kuria mariri aroria kuria mariri mekuo mekuo esa shiko ndekariukia ruga hebu nitumia hiyo 200 niongezeze niko nazo ndrai gutumira igana ndigetie 200 ngure mugunda wendo ni baadaye period magana meri wena taito kure turathie baridi athira igana no macio meri wina taito kure turathie baridi aruga na igana ati ndimuongerere macio mage meri agirire mugunda wendo ni baadaye yes dirona ta kwina kamwanya ku ndagikeno koguo ria nguga ni atiriri geria ringi mao mananwega njugi uyu muthuri mugikuyu ngiri magana meri utuko umwe na mundu matindaga nake never atiriri uga kabira ngi no ti mugikuyu tareke ngwe barothi tareke ngwire gwakinya ni wendo ri na ni gutura ndetagira andu aria njui tondu kabira ici ngiru cio ri gwakinya ni hindi ya Valentine ri ni ni njua mutumia tugathie nake seminars na whatever na riu ri ni njui kira tuhuthagira no menya atiriri hari kindu ukoragwo ukiriniu he kanya kaundu ukoragwo ukiriniu that day my friend tareke ngwire uthiaga atiriri mucii ukoragwo hana riri uhana ta thimu ino yaku atwona wekere ya time ya ciringi igana ri o rora thio mihuthirite ri yuma igana icokaga na ite no wone yatigara 50 wongere igana ri magana meri icoke matatu hindi ya watwara mutu ni Valentine uga ntare muhe mwaka koguo haha wendo wari kuhoerekera ri ndikira kumburijo ucio haha wendo wari kuhoerekera ri hau niho ongagira kaya time tondu nahoera gwatiriri wendo ri uturagio ni riri ni mwaki take go example njega ngitwara wa Nyambura vacation wari ho no wonire tori wega ndithemba ya kinya ri no ithuĩ turutaga tukamera atiriri riu ni kuragethio na no gugethia o guku na gwathio guku ngi no urutaga no we cokaga no aguo ni ku appreciate Valentine it is you uri wendo wonanitie wendo through giving Biblia yuga atiriri men are givers ndera ucoke uhoro wa Biblia Biblia yuga atiriri na inyue atumia ri ni thini wa Efeso na inyue atumia ri endagai athuri anyu anyita atumia mendage u athuri anyu no ehera wote ne atumia athikiririe ni kibaruthi mutumia agiriwe kuhe muthuri wake gitio muthuri na inyue athuri endagai atumia anyu that's the thing na inyue athuri endagai atumia anyu koguo ti mutumia wenda muthuri ni muthuri wenda mutumia na nigetha mutumia nake endeke ri akahe muthuri wake gitio mutumia arabatara we akuhe gitio wona akuhe gitio ri naguo wendo waku ri uthiaga hari we automatically reke tugerie guthathaura gitio giki ni kihana atia gitio giki kihana atiriri mutumia we gitio ri ndarugagia kanua mbere ya muthuri mena athuri aria angi tondu no guturaria nawe haha atiri wa Nyambura wao kauga atiri twarite uga atiriri acha maina reke nguire no karu urauga acha tukaba twagikira itoke muthikiriria mutumia mwega na gitio ri na conorithagia muthuri wake mutumia ni amuthikagiriria na muconorithagia na mutumia we gitio ri ni ateithagia muthuri wake kuria aratake na kuria andu ao mwanyita hindi ira mwathie handu uguo ri ona igutambura ri ne gutambura na njira iratuma riri andu muone ni mania gutiite na mutumia mugi ndathia na ndathia gukwaririria kuria aratana kija kuria andu ao atiri muthuri kwa okago ona mungiga na ka difference kanini uguo ri ni ahotaga gukindiria na akameria kaundu kariku kaundu uguo mutumia hana uguo ri ngiri magana mere kuthia na kende ya Valentine ri kaundu ta kabebe kanini muno kabebe kamwe ni no ire vima haya no ima mwena uria ukahe mundurume translate wendo fafanua wendo ucio ati muthuri athenyo thuri endagai atumia anyu wendo ucio ni uriku na muthuri wende mutumia uyu ri of course wona amwenda ri wendo nyuri gitio koguo na wamwenda ri wa mbere ni ukorwo umutiite nduri muconorithagia kuri arataku nduri muconorithagia kuri andu ao na maundu maria mothe ri mwikaga ri ni mari tupaga no he mundu ringi uikara na mutumia wake tareke ngucokie mwena ungi he mundu wanjiria kinjira atiriri ati muthuri wake ri yanjiria muthuri wake ri mwatwaragia nake tukambia ngijigua akiaguta mwana you see yes na maikara na mundu ucio nyumba yake uguo koguo ndenda kuga atiriri muthuri ri
wona wenda mutumia waku ri ukumwendera njira hana atia wa mbere mutie tondu wendo ri wendo njuri gitio anyita haya ndukana muconorithie mbere ya andu ndukana thiwe ati tarugama hawo geithia andu wamageithia undu ri iri kuri mundu rugama gwa na mama na mutumia wake amutiga gitiini oka haha uguo ageithia andu wega amageithia wega ari no nginya mama na mutumia atura mundu na muretire mutumia ndugetwani awikete haria kona ine iria nyurige ni nginya wina mutumia taru muthuri wendete mutumia ri ni amuteithagia ona ukirwa makugeithia andu ri ni umenaga ati na ndigukite ndi wiki ni ngukite na mutumia wakwa uria nyendete etagwo ng'ania rugama ugeithia andu ukahaha mbere madariri ukamuka muna atiriri ikaruguo ko wona iguko na iguru kamura atiriri tarugama akarugama kamura atiriri no mo toka mbere augabaga tamageithie atorwo stages 1 2 akirekereria ena microphone akigeithia andu nona na hindi ukamuka ugakimuintroduce na njira yagirire no thwathi gukiraga andu atiriri ni ngukitara mundu ria utuagira ng'ombe gwakwa mucie na nguciere gukwata ataka nyugo thiini uguo reke ngwire wona wa mwiko uguo nawe hwaini wona wathie akawira bana mai mahiu mucio wira bana mahiu kwereheria akorwo nyuaga cai karia gakirwo chocolate mucio ukunyua turungi kwereheria ure ndagira ukiuga atiriri riu tu no atariria we ati athurie ndagai atumia anyu ri 200 wacigweta ha 200 cirokira handu ha baruthi cirokira ha riri ndakwira atiriri hindi iria muthuri enda mutumia wake ri nake mutumia amutia ri muthuri ndangigwa hinya kuhuthira mbeca na mutumia wake na reke ngwire ni njui athuri okay ti athuri othe makoragwo mari agumu na muthuri endetwo ni kigitumaga wone muthuri akiuma handu agathie akendia broti magatiga mutumia magathi kure na mundu ngina kuu uguo ni tondu he mundu ngi uramwika maundu maratuma aigue tendetwo muno anyita koguo ndenda kuga atiriri riu nake mutumia waku ri agutia nawe wona amwenda ri kuhuthira mbeca nake ndukoragwo ri ikireria Mary Kenya aroiga atiriri hiyo pesa ni mob mtu mwenye ako nazo anaweza furahisha bibi yake juu kuna mwenye hata hizo 200k anaona kama ni 20k nigira tumia atiriri muthinyo wa Valentine ri no ko barehero kahua tu na rakone wamenya bibi ni ga 50 tu ni heririe sticker ya thogora iganira watorwo buroti ugurirwo tu na hau kamukawa ka buroti ni hakandu kundu kuna ndathi mega na cai utwarwo tu hau mundu ciageretie muno no 200 ndugetikire muthuri akuhuire 200 anange mbeca icio ciothe kwajoke menya ringi ni gukombora ni majimu komborete ona wagiria gutware Valentine uthe 200 ri kuri angi magakorwo nacio na matiga kunengera riu na kawereke ngwire thii muhuthire nake ithe tu waku thii muhuthire nake mukenanire 200 guciuthira ri cia maundu maingi muno cingika no muhuthire 200 mukomborete ni gukuringana ni tondu na kwi mundu kona VAT na ume nyumba-ini ya gukombora na Ngai no mwihokeku koguo ri gukuringana mundu nuo ni tondu uria ukora wika maica maku ri guti mundu gikujaji no uhuthire nginya milioni wika nyumba ya gukombora tondu ngino atuire itua we ndugaka koguo kuringana mundu uria gwika atia 200 wina cio baruthi reke ngwira atiriri no na muthenya ucio ngiguthira wega kuma kiroko thaa 1 cia kiroko no tware mutumia mecuha athie atinde agicuha mweteria riua riakane riua riakane mutware swimming athie swimming arike swimming mutware ningi maundu mangi mega athie one maundu mega gwakinya hwaini ri riu mutware kamukawa kega ona gwakinya hwaini no muthie nginya dina handu seminar uguo reke ngwire haria urikinya ni kuigira mwiri uguo ri ona uri koma munogu ni tondu maundu maria mwikite muthenya ucio wothe ri makua maundu ma mwaka mugima reke ngwire muthenya ucio wahana tarikio kiambiriria kia wendo wanyu kuma ria mwamenyani na mutumia nona mukimenya na mutumia wendo ukorwo wi wa kiambiriria niwe wendo ucio ucoka wakinya handu ugathie uguo kana turahoerekera tuga wendo ria tuga hinya uria ubukagia ndege ri niguo mituragia riera-ini koguo haha uraigua tukuhoerekera ri haha ni horongera riri tumaguta na tumaguta tuu ri ngwicio na mathondekire Valentine moyo wega muno ati o mwaka ri ukarita riri rita rimwe tu nigetha riri mukamba mukeheria ciana kando wewe na mutumia waku mugatigwo na kahinda ka riri mwagitiga ciana niki ni tondu wa riri ciana cioka cia mukora hero bori na gwetere baruthi
ati tutikanagia nĩ ũndũ wa ciana tuikanagia nĩ ũndũ wa wendo ciana ciũkaga ci maciaro ma wendo tutikanagia nĩ ũndũ wa ciana tuikanagia nĩ ũndũ wa wendo ciana ciũkaga cirĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai ciana nĩ gũka ciũkaga cia mũkora mũrĩ agima koguo rĩ thiĩ keheri na mũtumia waku mu celebrate wendo wanyu wega mucoke na mũtũrĩre na na ciana no cianyu na cio ciagimara rĩ nona maũndũ marĩa wekaga nyina nĩ cikona maũndũ macio na ona mageka tondũ mwana rĩ akorwo tuga nĩ manke du ũrĩa mwana arakũra akĩonaga rĩ ũguo nĩguo ageka rĩrĩa agatuĩka mũndũ na tondũ nĩ wa ma-support rĩ nĩwonete baba wanyu akĩhũthĩra 200,000 Dionete kũthera ngiri mana metho ndiamenyaga ũrĩa ekaga no nĩ ndonaga Valentine yakinya rĩ ndonaga mathekeraga kuo gatune ona rĩmwe ndiamenyaga nĩkĩ kũrathiĩ ngonekeraga kuo gatune no handa ambire kũmenyera rĩ rĩu ngĩambia kũmenya atĩ ona na niĩ ndinathira na nguo ndune kũraithio tarũ nĩ gũtaka kũrathiĩ ona kinde wĩkĩrĩte nguo ona thiĩ nayo wĩra tareke ngwĩre ngona ũhoro wa Valentine nĩ mũthenya waku nĩ ũkoragwo ũgĩkũngũĩrwo na njĩra njega mũno tondũ arĩrĩ ũyũ noguo mũthenya ũrĩa ũcelebrate-agwo thĩinĩ wa mwaka mũgima ũhutanĩte na ũhoro wa wendo thikũ ici ingĩ rĩ tũririkanaga ũhoro wa rĩrĩ wa Kĩmathi wa Waciũri atĩ gũrĩra wĩyathi na rĩu tũtingĩmenya ithuĩ na mũthenya wa Atuori na mũthenya wa Atuori rĩu maũndũ matũkoraga ithuĩ rĩ nĩ maũndũ marĩa marĩ ma tene actually thikũ iria tũcelebrate-aga rĩ hatirĩ ona ĩmwe tũngiuga ya ũndũ ũrĩa current nĩ maũndũ ma tene kũrũĩra wĩyathi anga nĩ wohirwo anga nĩ amarekerio kabe nguria maũndũ macio mothe no rĩu gwakinya nĩ Valentine rĩ ĩno ĩrakũhe opportunity ya gũcelebrate ũndũ ũrĩa wĩnaguo at hand hau na ũndũ ũcio mwega tarĩkĩrĩria mwaka mũgima rĩ tũthiaga Christmas rita rĩmwe nĩguo mũkahinga mawĩra manyu Christmas mũkahinga mawĩra manyu mũkeka maũndũ marĩa mangĩ mothe nĩ Kristo na akuire nĩ ũndũ witũ hĩndĩ ya Madaraka Day rĩ ona wĩra mũtingĩthiĩ no mũthenya ũrĩa mwaheo wĩna mwendwa waku mũthĩ mwa celebrate rĩ ũkambia maũndũ maigana ona 200,000 barothi rĩ ti nyingĩ no ningĩ rĩ mũngĩkĩbagana na mũtumia waku no mwĩrane atĩrĩrĩ nĩ ũĩ no ũhũthĩre icio 200 mũthenya ũngĩtigwo ndangĩgũtiga ndũkũhũthĩra 200 agũtige ũrarĩ kuongerera wendo ndũkũhũthĩra 200 na mũtumia tareke ngwĩre tathikĩrĩria haha na ũthikĩrĩrie wega ũmũthĩ ũyũ rĩ nĩndathiĩ na hũthĩra 200 na mũtumia na nĩ mabiũ 200 nĩ twacita thĩ mũtumia ũcio acoka akũrora gũtirĩ ũndũ wĩciragia akũrora rigũrigũ mũthuri waku 200 agaitanga Meri tũgĩtanga nginya kiugo ndakĩte angenie niĩ nĩ ũndũ wa Valentine barothi he mũndũ ũgire akiuga atĩrĩrĩ nona mũthuri waku mũtumia ena mũthuri wake rĩ mũthuri waku ekera gũtreat rĩ horera no relax reke eke ũguo wothe arenda nĩ tondũ wa rĩrĩ ũngĩcoka ũmwĩre akũnengere 20,000 ona rĩ ekwenda rĩ no kũhũthĩra nawe rĩ nĩarakĩra tondũ mahũthĩra mũrĩi ngwĩciria kĩrĩa rĩu waguo nĩ kũnjĩra haha rĩ nĩ sawa thiĩ ũhũthĩre 200 no ndũkere mũtumia ũhũthĩra cigana ako nĩ ũkwenda kĩhiko kĩu gĩtũre na wendo wanyu ũtũre wĩ harĩa igũrũ wemenya wahũthĩra Meri reke arigagwo nĩ kiugo ũmũthĩ ũgũria indo no ndũkareke amenya wahũthĩra 200 we mũkenie ndũkendio nĩ marĩthiti ona hanini barothi 200 ihũthagĩrwo nĩ mũndũ wĩna cio tondũ ndigũkora ningĩ atĩ ũthiĩ ũkombe nĩgetha ũthiĩ ũkenie mũtumia ũcoke ũtigwo ũgĩtahwo mũthenya wa Tuesday na ndakwĩra ona wĩna cio ndũkareke mũtumia amenye mwahũthĩra Meri reke amenye nĩgetha amenyage atĩrĩrĩ nĩ ũmwendete tareke ngwĩre ũngĩkorwo ndũkwenda amenye rĩ akamenyera ko nĩ ũmwendete ndũthiĩ ũmũtugaga wagũtuga rĩ ũrote kũgweta nĩ mbia cigana rĩ wona harĩa mwathiĩ rĩ gwakinya nĩ kũrĩha rĩ ũgacukunya ũkamwĩra ndathiĩ ũrĩhe harĩa rĩu thĩna kwĩna angĩ mangĩkunyĩrwo 50 mero makarĩhe maumĩre mwena ũcio ũngĩ mere mũthuri tũcemanie mũciĩ icio ndigwĩka atĩa icio ndikũrĩha atĩrĩrĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ atĩ ũndũ ũrĩa mwega mũno ũngĩka rĩrĩa wĩ gũkũ thĩ rĩ nĩ kũrĩa na kũnyua na gũkena maya mangĩ mokaga memba cici gũkorwo wĩna wĩra mwega na maũndũ marĩa mangĩ mothe gũtirĩ ũndũ ũtarĩ wekwo no hĩndĩ ĩrĩa wĩna mũndũ ũrĩa wendete ũgĩthiĩ gũkena rĩ ona ũkĩhũthĩra mbeca itirĩ ruo barothi ciathũra rĩrĩ woe mũndũ ũngĩ na kũu thiĩ ũhũthĩre nake ciringi ona ũngĩthiĩ ũhũthĩre nake mũndũ ũcio ciringi 5,000 na rũciũ mũtirĩ nake ũkambia gũtigwo ũkĩrira no 200 ona ũngĩhũthĩra mũtumia waku ndũrĩ hĩndĩ ũkerira atĩ atĩrĩ no nĩndahũthĩra 200 na mũtumia wakwa ndũrĩ hĩndĩ ũkerira ciathũra ũhũthĩre na mũndũ ũngĩ acoke hwainĩ ũinũke gwaku ũtigane nake rũciũ ũgakorwo ũkĩrira
ngiri magana menda uthi cia wira uriku we ndurikana he Valentine mutwara gwate he mundu athire kwa nyumba milioni 3 utuku umwe 3 million wana support yes kama pesa iko kwa nini usitumie kama pesa iko kwa nini usitumie conference we ni ugothie conference ni kwaja ni tondu conference macio ni mawatho maria riu ma mwisho mangeririo thiini wa conference nduku ndikinya kubunja wabo bende nyona conference of course yes tondu mweno andu ame mweno guku turiri maracemania hara stage nona stage ya rugongo magacemania uthainya no andu magacemania makiambata no gathina ngari ya ucio ni muthenya very special hari ithui men conference yes haya ni men conference gwiciria riu na mararigwo niki tura discuss nabe tondu riu ri matingia topic ite icio ciko cikire hutha ici ate igwe ate mundu reto Berina arauga atia Berina tu ate Farothi eno jamba ni ratuhingica ni ndi mundu hingicite ni ndirari uria kuri Rose Blessed ni muiritu iga wastage of money bale ni muiritu Rose Blessed wastage of money wastage of money yes wow wastage of money yes women tatari ikuma ngoro-ini tigai gutwika riri no mundu twika excited tigai twika excited reke itwari kuma ngoro-ini matetere ne bia cigana unge expect muthuru waku ahuthire nawe hindi ya Valentine reke tuthi gutwika excited tu meriti nini nyui meri ngiri magana meri tukomwe bale no mene bloating imeo bro acha bwana bloating no Farothi reke ngwira ingezi othira ndarengirio ni kiongo tondu muthuri reke ngwira ati urio ni kiongo meri kai matumirwo ni kiongo Farothi wanya brother araigua ndeto icio ngai ni araigua meri abo onake ataki support banya bura ndagi support ngiri magana meri utuku umwe hayazi tikia hayazi Farothi tiga meciria macio wanya bura ko we mitambo-ini aria haha uge kana no witikire ngiri magana meri to ni njui ni arerorera wanya bura aria wanya bura gitikira ngiri magana meri utuku umwe Priscilla Muthoni ugatiri mzee anaongea ukweli sasa ni mimi sasa wale wako mzee anaongea ukweli kura kifo chacha hiyo ni nani we and that is why Mrs. Wamuratha atosu women to tige urimo akikorwo ni atwite tugakene ni ndingirega gucia niguo arauga nithuo ati we Maina murathime Ngai twariri ikona plot aki plot ko thire igathira yera kai ndimwire no wanya bura muthira anangioka ha umuri ndagitikira Naomi ngiri magana meci na plot no plot igathira na muturire waku ri wina bata muno ta imagine ungigacokanĩria ngiri magana meri ucoke muthumu cianange no tuku umwe it is not even fair ena tijeria rauga atiriri money was made to be used yes Farothi tareke ngurie ndukaige kathikana metagwo stage men association aria riri ndukamagweta tu me mitambo-ini kiu ni kiama tukari uhoro wa kiama kiu ndigera ciamani wa wahurire stage men association ni ndigera ciamani wa wambia kunjira ni stakeholder thiini wa common conference haya by the way stakeholder bade ndrone thiini wa men conference handikitwo heru kiria ciamani wa stage men kiria ana iro aratumire aki address ana iro aratumire na bade na mucemani ugakorwo uri kiria uri Zoom turambia Sunday ugakorwo wi live endi Mutaka matumira link. Kuna link yako join. Yes. You get to join Stage Men Association and of course Men's Conference Group. Really, the issue is no wanya bura. Atagitikira. Priscilla Muthoni ugatiriri ati haribu pesa ikuzoe. Priscilla kagwira ungithina. Nona ugwira ugati tumie pesa ikuzoe. Ungithina. Ungithi na police yo. Pesa iwezi kukuzoea. Pesa iwezi kukuzoea. Hodera mbeca na njira yagirire ndakwa naka na gutwara mutumia Joyce Crack ni amuje agwere ko Mr. Maina has a rich man mentality and that's why he is a good businessman ai adire Joyce Crack ni twake hodera ngiri magana meri how hena businessman iri ku mentality ni gutara otukomwe ko ira hodiro na meyage na mwaka mwana sawa ni undu wake ni undu wa kuhuthirwo niguo mwathi mwakera mutumia waku iyo ni party ya mahuthiro utukomwe ni adia na thera kuhuthira mutumia utukomwe no ure mutumia waku ngari ya milioni aiko no mugurire ri ngiri magana meri ni ki ngari ino ya milioni ikuhuthika miaka yothe ngiri magana meri ni utukomwe urithia roraga tha ngai ni mugwanja
igana nĩ ithiũ rĩu rĩ ũkinya thaa 10 wego 70 reke ngwĩre ngwĩciria njamba ĩno nĩ hingo ĩretha mũndũ rĩu no ũrerwo rĩu we hau ti niĩ ati mtenda wema Farodhi ni sahihi tu unapinga ukizipata hata Dubai utampeleka ona arĩa mareka ũguo social media mareka ũguo nĩ ũndũ wa publicity mtenda wema rĩ hena point yarehe ati kũringana na your argument rĩ ati arauga nĩ tondũ ũtarĩ nacio ũngĩcinyita mũthĩ ũyũ ũngĩtembera Dubai na tareke ngwĩre ũndũ ũmwe nĩwona mũndũ wĩna ciringi 1,000 angĩona mũndũ akĩhũthĩra ciringi 3,000 kũrĩa aranjirĩ uga nĩ gwĩtĩĩa tondũ we na ciringi 1,000 na arona ũkĩhũthĩra ciringi 3,000 ũmũthĩ ũtũiguaga atĩrĩrĩ atĩ mũmbunge no athiĩ mũkawa fulani arera njia ciringi 10,000 ũkauga nĩ gwĩtĩĩa nĩ tondũ ena cio na nĩkĩo gũkoragwo na mĩkawa ĩna irathi na nĩkĩo gũkoragwo na maũndũ mena irathi nĩgetha o mũndũ athiĩ kũringana na level yake we ũko afford ngiri ĩmwe tũreke ngwĩre ti kuga atĩ ngiri 200 cigũtũria wendo thĩinĩ wa mũciĩ ya Valentine nĩ tondũ ona ũngĩthiĩ ũtuge mũtumia waku na kanyamũ kanini rĩ kũringana na ũhoti waku rĩ no akũ appreciate no ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ 200k kwa one night na niko kwa rent house hiyo mimi siwezi kubali nĩguo ũcio hana tawe ũcio no mũtwarane ũratua rĩu gũtirĩ na group ĩrĩa rani support atĩ ugage mahana ta niĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ tiga kwa ndũngũthĩra ngiri 200 nĩ tondũ wa rĩrĩ ciĩho rĩ no nĩ kũhũthĩra nĩ tondũ wa rĩrĩ mwana ũcio wakwandĩkĩra ũguo ũngĩmũũria atĩrĩrĩ nĩ mbia cigana basi ũngĩhũthĩra mũtumia waku hĩndĩ ya Valentine reke ngwĩre na mũndũ gwĩtwo Pauline Kamau nĩ aria wega nĩwona niĩ ũngĩnjĩra mbeca icio ndĩcioe thiĩ ngũrĩre mũtumia kĩande mũne taito ndĩmũne hĩndĩ ya Valentine very much okay nĩ na nĩwe haha rĩu ũkahanja ũngĩona mũndũ kũhũthĩra ngiri 200 gũtwara mũtumia Valentine rĩ ena ũhoti wa kũmũgũrĩra broti runda ikĩrĩ Joyce Crack wona na ndĩ rich man mentality mũthenya ũcio ndikũnengere taito yake yagũrĩte ngiri 200 period tathikĩrĩria ngwĩre Farodhi ũyũ waitanga 200 ũtukũ rĩ no ũyũ wahũthĩra mbeca icio kũgũra kĩaneana taito mũthenya ũcio nĩ wĩna rich man mentality Farodhi gũkwĩra ũndũ ũmwe tũtitigĩtie thikũ nyingĩ mũno tũtitigĩtie thikũ nini mũno Valentine ĩkinye na nĩ ngwenda ũkarora news mũthenya wa Valentine wakinya kana wambie gũthoma thĩinĩ wa internet ũthikĩrie ũigue mĩkawa yothe ya Dubai na mĩihũru na mbukĩtwo nĩ andũ arĩa me Kenya 200 nĩ tigiti wa gũthiĩ tarĩ ũrimũ ũcio ti ũrimũ nĩ mĩihũru yothe wathiĩ kũrĩa gwĩtagwo Seychelles kũu guothe nĩ kũmbukĩtwo na nĩ andũ a gũkũ makĩria nĩ ũndũ wa Valentine just a single day mũndũ ume gũkũ athiĩ akene acoke ona reke ngĩkwĩre surprising reke ngwĩre Farodhi ngwĩre atĩrĩrĩ and this is a first hand experience nĩ ũrĩ twaragia mĩgũnda ndĩna project tũrendia kũrĩa mwena Marindi na kwĩna andũ marakoretwo magũra na tondũ nĩ gũkorwo tũkĩmatwara Saturday ya mweri twĩrwo Saturday nĩ ũroka ndĩrenda gũkwĩra atĩ na wĩtĩkanie nani haha na ndũgagwo mĩtambo-inĩ last week no igua tũraria ũhoro atĩ tũgathiĩ Saturday rĩu ĩno last week kũ mũthenya wa Monday rĩ ndageria kũmbuka ndege cia gũtwara andũ Marindi ciothe ciarĩ fully booked. Reason being it's a weekend na Valentine ya Monday ndege ciothe ciarĩ fully booked. Ndege ciothe cia kuma Wilson Airport nĩ sawa cia kuma Nairobi Airport ciarĩ booked cigĩthiĩ Marindi nĩ ũndũ wa Valentine. Nĩ sawa we ũrathikũ nĩ wega gũtarĩria haha mĩtambo-inĩ tuge atĩrĩrĩ maũndũ mangĩ tũgakorera mĩtambo-inĩ tondũ kũrĩ na arata akwa na kũrĩ na thũ ciakwa na ndingĩenda tondũ no uga no ũthiĩ kũndũ angĩ marare gwaku nyũmba magĩtua wanyita koguo rĩ ũma nĩ atĩrĩrĩ tũrũngũiguo ũkĩbangithia ũrĩa weekend ĩno twĩ busy rĩ reke ngwĩre Farodhi mũndũ nĩwe ũĩ na mĩbango yake ona ithuĩ kũrĩa ũgathiĩ kĩrĩa ũgeka rĩ mũthenya ũcio wakinya rĩ nĩgetha ndũgate andũ kũhũrĩra thimũ ndũgate andũ nawe ũgatinda wĩra kũrĩa ngathiĩ mũndũ tũgacemania nake wĩ haha debate-inĩ ĩno ũngĩkanya no ũke ũngeithie no ngagũra thigũkũ mũthenya ũcio koguo kũrĩa ngakorwo no kũrĩa ngakorwo ũngĩkandũra ũrĩa nĩ maino ũrĩa marĩ na Farodhi harĩ ũguo ũke ũnjĩre we mwena Farodhi hau na hau ngiri 10 cia gũkwĩra ndũgakĩarie mũno
Koguo we uramenya nyo gathie Valentine ri koguo gathie ukarora muno wone kana ni ukunyona ungikanyona ri umenye wina kindu gakindu kana kiburi. Anyway, the booking thing go murauga ni blocked already. Mikero mikawa-ini blocked already mikawa-ini ona ucio ni aramenya fully booked reke ngwire we no tranta oro wa Valentine na njira ya riri yoritu no Valentine ni yoyago no ritu we ho munene muno na ta reke ngwire atiriri hindo mundu cio bookite ndege yo ri ya Valentine tau cira ina goro muno cira ina goro pio ngwire atiriri tondu ndwagithie we wiki muragithie muri riri ni kuga atiriri guthii uguo na gucoka na kira mukuhuthira ri kai magana meri matiagithira magana meri mathira ni tuiguithanirie ni ndina icio na kuhuthira meri ndina icio na gucihuthira utuku umwe ati rocini uthio gwikirwo clearance haria 200k utuku umwe ona ciri hagwo mbere na ugacoka kerwo atiriri ngiri magana ma meri ri any drinks stile thini wa mbeca icio wariha ayo kindu githe ukona kuhuthira banja wa uguo ri wirihire na andu marihaga na tigo uguo ona ukiriha ri wina igana ringiriha muko ria mahuthiro anyita tau ni ukona andu makoma Nairobi na private cita gote chopa ndege ari hene rehe wira rimwe mathaa meri imwe ikurukie muige icoke ikamugira Valentine igithira ri ahuthita ngima maigana magana matano coka muthi mukahitaniria na kou na ngai no ngai coka muthi mukahitaniria na kou no ngai na ngai nyihagirwo na nona wahuthira cioka ci nyingi tareke ngwire ungihuthira mbeca muno ni he mundu igo guo yes he mundu igo guo haha oiga atiriri when you spend you create room for more money to come. Fraser Hutchinson na niguo ni itoka iraria arugathia when you spend you create room for more money to come. Te wahuthira niguo witaga iria ingi cioke igwe atu watu waache chocha wajinga ndio waruawa Leo icio ni fitina no ni ndugatiriri icio ti chocha ndugatiriri Valentine mundu nyatware mundu wa kurigana hotu wake ni tondu kwi mundu ngitwara mundu athie marie nguku na macoke na Valentine yakwagirire wewe no hotu gutwara mundu ona wa guruka milioni imwe ri twara ni tondu ndungitwara mundu guruka milioni imwe utige akaunti yaku tari kindu ina milioni igana rimwe wahuthire imwe ri wandungifiru ni he mundu muthio agikwa ciringi ngiri imwe angira yake nguna Rĩu reke niĩ njuge atĩrĩ ngĩ-conclude njuge atĩrĩrĩ handũ ha ngũhũthĩre ngiri icio magana merĩ na ũtukũ ũmwe rĩ ke ngũgũrĩre kĩea kũnengere taito maica macio mathiĩ na mbere thank you na nguongerere gatoken ka ngiri 20 hau igũrũ ĩno wa taito hau uko ikarĩte ũrĩa kwagĩrĩire thiĩ wĩkenie to nginya tũthiĩ ĩno imagine mũndũ agũrĩte mũgũnda agĩcoka akĩandĩka rĩtwa rĩa mũtumia akĩmĩiga etereire Valentine igakinya that's a man, that's a gentleman. Mutumia akuragia atiri muthenya ucio wakinya Valentine na andu araku ukamwira tuthie we mugathie handu mukaria wega ukamune bahasha ukamwira atiri this is Valentine atumura agakora yandikitwo Mere wa Nyambura. You see now. You see, irritated need. That's a man. Yakwa. That's a true gentleman. Onoge muthuri onoge mo gentleman faruthi koguo all the gentleman kire ko ni atiriri ko moru tofauti ino eginya mahua ni mari bei tofauti ni kuri ihora ciringi ngiri imwe ni kuri ihora ciringi ngiri igana no reke ngwire mundu mothe no ria wina mbia ahuthirite icio meri afiraga nditukumara na faruthi nigetha tu we mwana ti wothake umenye uthirite meri na ndiona tate mukenu nituguthie faruthi nigetha riri umenye uthirite meri o mundu guhuri uthirite meri na ndiona tate mukenu ningi ugura mere na one ngaruga taingira na wega ri webange ende majikana wiki atiriri uthire macio meri mucoke mwathi mwetererie kuria muri ndiguo na imagine mume guku muthie mariri kana muthie muhaire nginya chopa mwe mukawa-ini muhetererie kuu kungithia atia mungitereria kuu na mwe muthuri urihite 200,000 kungithia atia we mutumia hihi no witikire guthi kwiteria muthuri waku nona ugitwara mutumia kuu mundu wa kuhetaria no muri hetaria ngwire mutumia wari no atwarwo ona muthuri angihitia nona angihitia utwe na tigo guo urorora kairetu ona ko huthite milioni imwe ona tu urorete kairetu kora kairetu kari uru niguo ngimenya ni uru kari uru aruthi no huthirite na miteo niguo ngimenya ni uru tabule nona hatu ikarite ungirakarira nginya mucoke nona hatu ikarite hangetoka mundu haha mbere no aikorwa mukiri nake urakirora wake tikorora ni ahetoka ugwika ate nduhinga maitho asa confirm we kora igwe kone muire tu ndukamurore
ndukareke one okimurora he muthuri wa thina akari hindi mwe atwarithetio guo ri uria andu mundu aruga bara ri hakirwa mundu mwe wari mbere yake uguo athuri akuru ena kirume akasiste na mutumia wake aikinya mbure kinya mundu ucio arugame amurora kimurora tukakimona gakimwetereri banjabiro tondu kinjiraga maitho matikiri mathia ri ucio ningi agakwirorera ucio ningi agakwirorera ito ri ni akimwe babara hetuke koguo no kinyoro ndo rahetuka gikuire yes ono huthira mitewe mwe uthie mutumia agosport urorete kairitu na mwenake no huthiria mita niguo ngimenya mabari wite wendo tibia nona mutumia mugi aiwe na nyita kiongo akogorya kwiretirira rona guku na muthina bena thabari Acio tia tigaru turakegura baruthi wabona uma watu kawathie gukenari teru ngithie kura Mombasa beach ni kana kura kungi guothe ri uthio wakora andu riri ni meheria nguo cia Nairobi cia gicagi riu ni mekira nguo cia kuu na riu nguo cia kuu ri itigana ciana guku na ndungigika koguo ukuboco wirorere maundu maria mothe urona no jugia atiri nikio hwaini tuthiaga mundu akahoya ukahera mbehia makuona na makuigua na magwiciria ni tondu maundu mangi ri tiwe wendire ni maundu mangi mokaga automatic manyita koguo maundu macio mothe ri makiri oho Ngai ni mwihokeku na Ngai no mwihokeku happy valentine in advance ni muthenya wa Monday o mundu akure bangite munukie wendo wanyu ucio athia kuhoerera ri riu muongerere tuku James wanyu ke kariboinite tuku twa wendo uthio kero boru wanyu ikithigire tuku twa wendo tutungu tuceke turi tuku tonda kuongerera igo ciothe mwaka muthite wega riu ri ona gukihana uguo ri riu ri abathikiriria barothi nie na nie ndita maina wa Mariradi ni ngukureheire Valentine yes bas ni ngukureheire Valentine na riu ona nie ri Valentine ngukureheire ti huthu yes na wanyo no guo ri uria cia Valentine ngikureheire kionani no reke ndige kuga uguo tondu ndikora andu mambe kuinterpret na njira itagirire nie he kindu ngukureheire haha na tikia Valentine whatever yes very good yes tibuku no report card ati ya thukuru mwana arakire is a government document a legal government document yes neno ti logbook ya ngari acha neno ti marriage certificate yes tamoni ugo tore kana mamenya niki kiu mitambo-ini taka tore kana no mamenya niki kiu kitone no kumenya mbere yes what is that muramenya ni ndu ino sisi yakuria ukwirite atiri uguo kuga horo ataitu ataitu ndito acitiga o guku maybe cicokerwo tigana na mataitu enjoy the moment if you can afford Perida Benjamin kana taito did me selling me ano Naombi Sam Priscilla Muthoni ati patatu ate taito diza Malindi ama Naombi Sam hapana na leo ngitara nginyukithia the ni undu wa Malindi ona ni maingirite inbox ma no Malindi ona na yo ni turuka na thikiriria ndemu haka inti twaingira Malindi ri brothi cio twaheana brothi ithano twaheana free of charge brothi ithano unengerwo document yo guo na nginya mbia cia taito ndukaruta brothi cio ithano Malindi na andu atano uria magatuika ati nio mahotana ri no Ngai uwi no andu atano makaria ki o mundu brothi imwe horero uguo coming soon yes na reke ngura karuthi kuna ndu ndio makinyigira inbox makanjira atiri jigira brothi nyigira inbox tete twa kinya hau uguo no we igira inbox we andikithagie we andikithagie ndo aciangi we uikara we pending yes eno taito did riu cine taito yes na tie mwe taito kadhaa riu ri tuma welcome kuria thini wa Balozi Ridge yes ni twamerie wega project ino ni mituritwa riakwa yes project we handu hena thayo fulani we handu hena thayo fulani we hakuhi na para we Balozi Ridge BALOZI
ZI kiu nä gä thweri na gä kå rä rä kä gä kwä barothi nona andå gå magwä taga barothi nä kwä na andå aingä må no mangä rå macipere kiugo barothi mahätie kwä mangä kä ra F na kwä na mangä kä ra B na kå rä mangä kä ra PH na kwä na yes macio mothe iguo nä kä ritå rä u nä Balozi Range Balozi Range gä thångå nä Ambassadors Range na wona waigua kiugo Ambassadors amenya ti andå ahå thå nä tondå å ngä thiä wĩigue estate ä rä aikorwo nä ma Ambassadors wa mbere gate nä ndå ngä ingä ra wa kerä hena road block atä no ngä kondå no nginya woka å slow down no kä ingä ra no nginya ngari ä hingå rwo ä rorwo nä borithi na nungä rwo nä ngui ngetha wä ingä re na nä wega tå mere atä rä rä Balozi Range ndetirwo Balozi Range o å guo nä kona care hapo we uko na care hapo ndani na tiga ũguo ona wewe gĩtwo Balozi Range rĩ ngũraga he marĩtwa mahananaga na kĩndũ kana na kũndũ of course tarĩu no ngona niĩ ngĩtĩkĩra kũgũra hau na menya Balozi nĩ he kũndũ tũthiaga kwendia na ngakwĩra haha rĩ haha ona kĩcanjio ĩrĩa ĩngĩ nĩ harĩa tu ikaire tarĩu rĩ kũrĩa Boston wagũrire haya gũkũ wĩna kĩea ona maridi no tũthiĩte ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ kwĩ marĩtwa reke ngwĩre marĩtwa mehinya maridi nĩ kũhe waheire maidu ũkwenda kũheire maire tũrĩ Kĩgoco FM na by the way nĩ tũrahe andũ taitu nĩ ũhũrĩirwo thimũ ndiũrĩirwo good maridi by the way wĩna ĩka ng'ima kũu ndaririkana wĩna ĩka ng'ima mwĩna mbũi wa Wanjĩhia mbũi wa Wanjĩhia ndiũkaga nĩ ũraririkana mbũi yake ona nĩndaika tũkĩingĩra ndege tũgathiĩ ĩgacenjeria thauti igũrũ ĩgacenjeria thauti igũrũ ĩgĩcoka ĩgĩtũtiga rĩu rĩ tigana na ũhoro ũcio ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ he marĩtwa matwaranaga na kũndũ na tarĩu kiugo Balozi rĩ tondũ nona ũngĩigua kiugo tarĩu tuga estate cia hinya mũthaiga waigua mũthaiga rĩ he mbica ĩrĩa yũkaga thĩinĩ waku ũngĩigua Runda he mbica ĩrĩa yũkaga thĩinĩ waku na ona baada kuna estate tarĩu ngũrie in mind mabarothi maikaraga kũ maikaraga matũra meriri ndigwĩciria kwĩna embassy yakĩtwo atĩ wigua embassy Kawangware okay ti dina kiwa Kawangware na mũngwe na ũhũthũ ndĩroigua embassy Mathare ũigua embassy kũ Kitsuru embassy Garden Estate embassy harĩa hetagate harĩa ũguo UNEP so embassy cigagwo kũndũ kwĩna security kũndũ kwega kũndũ kwĩna riri na kũndũ kwĩna nginya mĩtĩ andũ mokagio nĩ tũnyoni ti pararira cia rĩrĩ tao 50 hapana tao bao kũu ndũngĩigua andũ ũrokĩra ũrotage gũkiugwo tao bao nĩ nyũmba gatuturaga gĩtana nĩko ũkagĩa kĩroko na nĩ nginya nyoni rĩ nĩ imenyaga tarĩu harĩ no ũkore harĩa gĩtara rumu yaku rĩ he kanyoni kagwa mahara ndica-inĩ getagĩra ikũmi na mũkambe gaũkĩrie no rĩu ũkĩra kahora ndũkagĩra na magabaga koguo tũrenda kuga atĩrĩrĩ ũngĩkorwo ũrĩa Ambassadors Range rĩ kana Balozi Range rĩ we ũhana kũrĩa Ambassadors maikaraga kũu gũtirĩ pararira kana iria cia 504 kũu gũtirĩ maũndũ macio mothe rĩu ũkĩra wĩ mũnogu gũkũ nĩ kũndũ kũhoreru na taririkana tukĩingĩra Balozi Range rĩ ũrambania na mĩtĩ harĩa nona mũkawa ũrĩa wa Edeni ũrambania tũrario tondũ arĩrĩ tũrahumba thĩna rĩngĩ matũrorera rĩ nĩ maranyitana tũrĩ tũraria tondũ tũgĩthiĩ kũrĩa Balozi Range rĩ tumaga haha tũgaikũrũka tũgathiĩ nginya mwena wa Gĩtengera tũkagera expressway rĩu no ngĩtũgwetaga expressway tondũ nĩ kũrĩkĩra nĩ baba rĩo ũrĩ thĩ yakĩtwo 550 floor ngwĩciria mũndũ wĩ nyũmba 50 floor nawe ũrĩ expressway ngwĩciria no mũgeithanie ũguo tondũ ngwĩciria mwĩ level ĩmwe rĩu rĩ expressway moja kwa moja mpaka Kitengela no ririkana ko he matũra marĩa marakorwo na gĩtĩri igũrũ wambe ũtarĩ Gĩtengera na rĩu rĩ itũra rĩothe taũni yothe ĩrakũra rĩ na gũkũ nja wayo rĩ nĩ ĩkoragwo na rĩrĩ estate cirĩ igũrũ na estate cirĩ thĩ nĩ tondũ andũ gũkorwo na andũ makĩria makorwo mataiganaine nĩkĩo ũkoraga atĩrĩrĩ na ndiũ kana ũrĩ wamenya handũ hothe hena estate nene mwena ũrĩa ũngĩ nĩ hakoragwo na estate ĩrĩ harĩa thĩ na gũtuĩka atĩrĩrĩ ĩrĩa ĩkoragwo rĩa aruti a wĩra arĩa maruta gũkũ wĩra estate ĩno nene macokaga gũthiĩ gũkoma kũndũ gũkũ ũguo koguo nĩ hakoragwo ũhoru ũguo Balozi Range nĩkĩo harĩ Mũthaiga na Mathare na nĩ harĩ Karen na Kawangware na nĩ harĩ Runda na Gĩthogoro ũkĩona haya nĩkĩo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ no kũrĩa tũraria nĩkĩo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ Balozi Range ũngĩtara harĩa rĩrĩ na nĩkĩo harĩ Social na Kayole na nĩkĩo harĩ Social na ndũkanjia tũrio Kayole njĩrauga ũguo niĩ ũngĩrora Balozi Range harĩa ĩrĩ rĩ nĩ handũ very strategic
ukirora tauni ya Gitega ritire irakura nayo na developments no coke urikane umenye ginya utari horo Kajiado County urikane ginya haria Konza iri na maundu ma muthura marathi na mbere and opening iri rehetwo ni express na ginya kire expansion ya Mombasa no na factory iria cigitengera no factory ikwira handu ni harakura uciambanagiria naho oha he thibitari ino yauma round about he thibitari ya wambanagiria na factory hau tugathi twambatite uguo haya Barozi rijire wona wakinya Gitengera ari ukunyita njira ya highway ya Kajiado uthi ukinya hare KAG University wae toka mu KAG wathia hau mbere nini ri ona ukinya Kisaju town no riga na bakuhatuka East Africa University iriyo faraine kuhatuka KAG University iriyo faraine 3 kilometers kuma hau wekora Kisaju na Kisaju kuria mbere kambere ya Kisaju ukiingira uguo ri ni ukuona kiganda harore Capital Blocks na mwenore gore mukamure muno wetagwo Eden Park Hotel kundu kwina miti ene kurgu thia ukahuruka kariera kega taki uguo haide modelo imire site na thimo ndirenda kumuonia ati ni less than 2 minutes 2 minutes less than 2 minutes kuma highway iyo highway ya kuma Gitengera itagwo highway ya Namanga jigwa ni gutora nginya Tanzania iyo gwa nginya Buda less than 2 minutes yako unetie koguo wana wakite kuma Rami-ini ri kuingira ri ni less than 2 minutes kuingira no ugikinya ku jumba ici uracemania nacio barothi ni wega andu mamenye Barozi Ridge County ka estate iyo ni estate no ni tugithie ko ni basi magaturia kai murenda kwenderia toro no maretigira mutika oke ni bus muke mwambie gwika maundu mangi mae kumakenia ni marenda kumenya ni category ya andu mahana atia mwenda kure na niguo turugia atiriri Barozi story nyingi muno ri o state ni cikura America ri ni tucikombeni ciothe tucokanĩria handũ hamwe ũguo o plot ri kona mũndũ wa state fulani irengi ũguo maũkorwo marĩ states kadhaa tucokanĩrio handũ hamwe ũguo nyorakena estate ĩyo ũguo ihana atĩa nyona mbica yayo ĩyo nĩ estate ĩrĩa ũiguaga atĩrĩrĩ wifi ĩkĩrĩtwo ya the whole estate harĩa ũguo hena ka opening harĩa andũ magĩaka supermarket ri hau nĩ handũ mathiaga ona gũtikorwo na attendant ũthiaga ũkoya kĩrĩa ũrenda ũkoya ugasave kadi ukainuka ukiingira kinyuro kia magutari ugathi ugekira ukariha kadi ukainuka tagerio uguo guthi wiko uguo were ana uguo atiriri ndimu ikira supermarket ya mukwenda mweke shopping mucoka musave kadi wone maundu maria ukicemania namo ndio kuga atiriri Barozi Ridge ri ino ti project ya hana ta iria ingi kundu kwina thitima kundu kwina mai ma tapu na tondu mwanero mai na thitima ugacoka ukeragwo atiriri nona wi ha thitima ciha ukeragwo tetaina mega wega nona ro hau uguo na hari uguo nona mwana ucio uguo ciina hau uguo turari horo ariri wi haha ari giki ha iguru ria ati no kugucio uguo tondu na mwana ucio kugucia thitima wi baro hau Barozi Ridge turari horo iki kimwe kwa muti gwaku mai ni ma muberethi mai ti mairima mai ni ma muberethi koguo ni kwona mai ma kanju bicha ya Barozi Ridge ungimira na njira njega ri gucia no wone muthaiga ndia kwagayagwo ri uria plot ciendagio andu aria magurire ndaika ino maguta ni kwendia mangendia mbia cigana wambie kurora uguo atugaga andu nio macenjagia itura na ageni nio macenjagia itura tondu enye njiri ni no korwo mundu na eka 50 ndarendia ndara subdivide na ndara develop aigite mu eteria majirani magadevelop wikarite uguo no ugakora haria ni ibora wendia ika no riria gugakwo nginya ranguage irio ni acenjia nginya ranguage irio haria harakirwo mucii muthaka no mbere harari kiharo utarithikiririe nikenda kwira atiri maretwo ma handu matuma handu agohena hacenjie muno ni tondu kwi maretwo mahegwo kundu ona taru ni no njiro ndumwe taru haitora regiko gwanyu haitora regiko gwanyu haitora regiko ritagwo kwanyu ona no decide muthi na mundu ta Pastor Garuia muthi muhore tondu no mucenjie nginya ritwa tondu he maretwo maturagia kundu na thina ni tondu uria gwitagwo anyita ta koguo gwi maretwo makwenda kumagweta hele muriuma kiongo no ndikuri gweta maretwo meho we sari no muranga ru gwathiti muranga ndaumire Murang'a riu ri kwi maretwo meho koguo ndenda kuga wona igwa kutagwo tarunda ri koguo tamuthira tota kuria kungi he mari ona ngiro ati he plot irendio runda ino yo no wae kuria bei sure by the way
Tondu riri already ona hakiri ciaku ni cia runda nĩ kũ nĩ irakwĩra kũu bro tinoga milioni 100 ondu ona gũtirwo kũria bei na gwĩ kũndũ tarĩu ningĩ ũngĩtĩrwo he mũndũ ũrendia bro handũ hana wone kũu na gũthiĩ ona hata gũkua mbeca ũgaturio ũtakinyĩte kĩwanja-inĩ koguo marĩtwa me bata mũno na Balozi Ridge rĩ ĩno ti project ta iria ingĩ. These are special project na nginya harĩa rĩ ũngĩkinya ho nĩũkwambia kuona environment ni yacenjia nĩ tondũ nĩũkwambia kuona these are mansions, these are bungalows indo cirakwo nginya flat roof kwĩna design njerũ ya flat roof nĩcio andũ maraka kũu ũguo wahara kairia kau harĩ na neighbor oraka ona ti ũmwe wahara kairia kau wothe ũgaikarĩte rĩ ũkona kũndũ gũkũ no ũgũre buroti ũmũthĩ thutha wa mwaka ũmwe kana mĩaka ĩrĩ ĩroka rĩ ũgakorwo ũgĩtara mbeca kana ũgĩcimera ũgĩthiĩ bengi kwendia buroti yaku. Buroti cia 50 by 100 na buroti tũraciendia na thogora ũrĩkũ tamehe thogora? Buroti ici tũraciendia na bei hũthũ mũno makĩria. Buroti ĩmwe ya 50 by 100 tũrakwenderia 2.6 million na ĩyo nĩ bei ya installment. We ũkwenda kũrĩha na installment deposit nĩ 750. Ĩndũ akĩruta deposit ya 750 tũgakũhe tũtirakũhe ihinda rĩa mĩeri 3 aca tũrakũhe ihinda rĩa mwaka mũgima ũrĩkie kũrĩha. Nona mwaka ũyũ mũgima nĩ tũgwĩkĩire mathabu o mweri ũmwe rĩruta 150 by the time ũrarĩkia mwaka mũgima we ũkorwo nĩ wahota gũtiriha. It is one of the sweetest project ũngĩigithia nacio tondũ ona ũngĩũka wake karitaya home kana wake ũrĩ ona kũu nĩ tũgwethera engineer wakĩroka mũciĩ kega nĩ ũkona gwa gũka thigũkũ nĩ ũkuona ũhoro ũcio kana gũka kũhũmũka kana gwa gũka vacation atĩ ndũrĩtinda ũgĩkombora kũndũ ũrĩ ũka mũciĩ waku ĩona kana karitaya mũndũ wa cash turamwenderia 2.4 million akahonokia 200,000 iria twathiĩ Malindi rĩ no ahota gũsecure nacio gabura. Hona tũjoini na ngija kama na mecho hono. Yes na fact nigete mere atiriri ithe ta kambuni ya itwa ya Maryland rĩ nĩ ngwenda ndĩmatarie mere atiriri kĩrĩa gĩtũmaga mwone tũgĩkana Balozi wa thayũ tũkaga nĩgetha tũgũkinyĩre we utari hakuĩ na ithuĩ wewe kũrĩa kũraihu na tũkũrega ithuĩ tũkorwo twĩ maitho maku na tũkorwo twĩ mwĩhoko waku nĩ tondũ tũĩ ũndũ ũmwe hena ũndũ twendaga gũcokia thĩinĩ wa andũ arĩa me diaspora mwĩhoko wao ũrĩa wathire ũgĩcoka na thĩ makĩona maũndũ maingĩ makĩmoraga ngoro magĩtirĩra nginya kũ invest thĩinĩ wa Kenya na ũririkane nginya thirikari-inĩ meraga atĩrĩrĩ mwathũkũmagĩrĩi gũcokia ũtongana wanyu na mũciĩ mu invest na gũkũ mũciĩ. Ũkoraga mabũrũri macio mao maingĩ matiendaga na mendaga mũndũ akũrie harĩa arĩ. Nĩkĩo wona arĩngĩ na gũtũma mbeca nĩ kũrehaga thĩna nĩgetha citigoke na gũkũ ũguo. Ithuĩ twakĩmera atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa kũremwo nĩ kwĩhoka andũ ao rĩ kana ona maũndũ marĩa andũ manona ũkaigua mũndũ arekirwo aratũraga atũmaga mbeca arekwo rĩ na ithuĩ tũkĩona ũndũ mwega mũno wa gũtũma andũ aya tũmacokie na mũciĩ tũkamethera project tũkamĩthuthuria kuma kĩambĩrĩria kuma history yayo tũgoka maũndũ macio mothe tũgakinya nginya handũ harĩa yaingĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa kambuni ya Maryland na mbere ya tũkwendeirie rĩ twambaga gũtwara mũndũ one on one tugakwĩra title deed wa mbere moko tũrũgano tũtũ andũ maheagwo atĩ twaciathire cia ikũrũkire rĩ tũrĩ tweheririe tũkamera title deed ciĩ moko na wona twamera ciĩ moko tũkamera atĩrĩrĩ nĩ kuga atĩ wona warĩha cash rĩ ũrona twakũhingũra account rĩ we ũratũma mbica ciaku na pin na kĩbandĩ gĩaku na tũgacoka tũgathiĩ nayo kwa wakiri witũ tũkandĩka agreement na tũgasign nĩgetha tũgĩe na mkataba wa rĩrĩ ũrĩrĩhaga mbeca icio na njĩra ĩhana atĩa na tũgakĩmera atĩrĩrĩ wona tũkauga maũndũ macio mothe rĩ title deed ĩno nĩ assurance ĩmwe ya gũkwĩra atĩrĩrĩ ici ti ng'ano ũraheo ici ti ng'ano ũraheo tũrakwendia title deed ĩrĩho na Balozi nĩ mũira atĩ title deed ĩno rĩ ti ya kũndũ kũngĩ atĩ tũgũte tũgakũrehera haha ũguo nĩ title deed ya Balozi Ridge na rĩu rĩ title deed ĩno ona wamĩona ũguo rĩ harĩ 2.6 rĩ nginya mbia cia title ciĩho cia gũtransfer ndũrĩ kĩndũ ũrabatara kũruta mbia cia mũndũ ũngĩenda athiĩ agakuonere buroti ĩyo rĩ ciĩho cia kũmũtwara na ngari na kũmũgũra nginya ranji na kũmũcokia na ngakĩenda gũkĩmera atĩrĩrĩ wakinya kũrĩa site rĩ mũgũnda ũcio wothe nĩ mũirige ĩyo nayo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũkũhe assurance atĩ ndũngĩiriga mũgũnda wene tondũ mũgũnda wene ũkĩrĩkia kũiriga ũguo njirani megũkorwo me hau ũguo ona mwene ũkorwo ũkĩte koguo twakwĩra atĩrĩrĩ njĩra ĩmwe ya gũkũhakikishia atĩ mũgũnda nĩ mwega na nĩ genuine rĩ twambĩte twakwĩrigĩra mũgũnda ũcio wothe atĩ ona ũngĩoka thutha mĩaka 10 rĩ na ũgĩkinya bara-inĩ nĩũgũkora kĩbaũ kĩa Balozi Ridge kĩrĩa kĩrakuonirwo kũingĩra ũthiĩ nginya Balozi Ridge ũkũmĩkora ĩnjirige na title deed yaku hĩndĩ ĩyo rĩ
winayo kai gwi kindu gikirite tareke ngura baruthi ndungi ene gutire mbeca nini na gutire mbeca nyingi ungiruta ciringi 100,000 no korwo nigukorwo urakonwo ri no citure ciguturite ene no rute brot ciringi 5,000,000 ugure brot na yakorwo genuine ugutura ukenaga ni ro ukora te kindu kiria wagura ni wagura kindu genuine gutire mbeca nini na gutire mbeca nyingi andu ame ku invest na project ino ni ngoro kumahe assurance imwe ino ni muthaiga wanyu mwambia guthondeka ino ni muthaiga wanyu mwambia no na waingira site ni ukona no ona utagurite ona utabite kugura ona kiria kirakonegega ona wakinya ground ri ni ukwamba kumenya turakwira uhoro waki na twari ku muthenya wa Friday na no twacoka gukinya Friday Yes. Nigatha riri we uraigua tukiri hana hindwa twende tutete ri on Friday kuma mathaa 8 ri ni tugakorwo kuo nigatha watwira atiri wina batari twaguikiria mapu wachagura bro turenda ri wano twire thiei murugame haria bacon ya broti weri tuthie turugame haria bacon iri tumimurike uguo na kamera wone ni weno tucomore taitu uguo ya broti yo tumigira umetha iguru tukira ino ni bacon ino ni taitu o ni mugunda ri hari yes good Ukire gwiko guka inbox twina mafu twina ginya ya 3D wone ati uri hangia kure hangihana kuguo uguka inbox thaici gatukira namba yakwa ya thimu niyo 0798 008 008 0798 008 kana ya Mr. Maina yake personal ni 0720 203 721 0720 203 721 no agaguririkani waya namba yo no witie mafu ucagure ukona mundu wi guku Kenya ungenda thia kone ni ithu tukumutwara tutikumurihio na ndururu na mwaga ninge nyongerere atiriri we urenda kugura tariu no kondo ina mbeca ciothe no wone fiu baruthi ndina deposit kana ringi baruthi ndina million no nyambe njigire icio ingĩ ndihage ukahora ita makatura kwa mwaka mugima ona we na 750 no korwo nduri handu hangi wirigireire mbeca njiraga mundu ngai etagirira rimwe tugerie nigetha na akioerere ni kuri andu ingi muno metigirite kugura migunda kwa mundu pena Benjamin ugatiriri I'm on my knees praying not to miss this one yes so nikora nginya kwa mundu aigua guya kugura kindu nginya kia 2,200 ukamwira atiriri tia kuigua guya tondu he hindi ngai endaona ithuĩ tugerie kugerera wĩtĩkio witũ so ici 750 ukuriha na ndukumenya icio ingĩ ukarikia atia tondu andũ magura na installment ya kwĩraga atĩrĩ ĩno ningĩgũra ona ndiamenyaga kũrĩa ngaruta icio ingĩ ona ndimenyaga kũrĩa ciumire no ũgakora mũndũ nĩ arĩkia gũkĩra nginya ihinda rĩrĩa tũheanĩte ni ũndũ wa mũnene igira andũ a diaspora baruthi nĩ kũmera atĩrĩrĩ ithuĩ ta Maryland rĩ tũnyitanĩire nawe rĩ he kaũndũ twaugire tũtikagũithia andũ a diaspora mũthenya ona ũmwe na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũkagera moko-inĩ maitũ acae kĩrĩa marĩkaga nĩ ngumo marĩthiaga nao ya kwĩrana niĩ ndakirio na ũndũ mũna ndĩraheirwo karũgano kangĩ nĩ mũndũ ũngĩ ndĩramũiguĩra very sorry mũirĩtu ũraumĩte Dubai he hĩndĩ anyandĩkĩire inbox akĩnjĩra he mũrata wake urenda kugura kũrĩa tũrendagia Boston Ridge ndendaga broti igĩrĩ no akĩrwo atĩrĩrĩ ĩkorwo reke ngurify he mũndũ ũgũteithia okay enda rĩu arify kũrĩ niĩ rĩ tukiambia kwaria nake ngĩmũ-engage enda broti igĩrĩ agĩcoka agĩthiĩ ũguo akĩhoerekera ũguo agĩkira rĩu mũirĩtu ũcio rĩrĩa araumire Dubai oka rĩ anjĩra na mũirĩtu ũrĩa ndagũtũmĩire ũrenda broti igĩrĩ githĩ ndacokire gĩa kũgũra kũrĩa athire kũgũra mbeca ciake nĩciathire aterere ya maita 40 akuga atĩ na record agũrĩte na Maryland broti icio igĩrĩ rĩu kwanja ona tũkĩheana taitũ ona tũkĩheana ngari akĩrira mũno ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ ithuĩ ta kambuni tu ya Maryland nĩ tũgĩtũtĩhe tũkagũithia andũ a diaspora nĩ tondũ mbeca cianyu mũcionaga na njĩra nene na thino nyingĩ na nĩ tũkwenderea mũgacoka gũkũ bũrũri wa Kenya mũndũ akenera thino yake koguo tũkĩrana tũrĩ mwethagĩra kĩndũ kĩrĩa kĩega mũno na tũkamba tũgeka ũtuĩria wothe tũkarĩkia tũgĩkũnengera ũguo tũrakũrengera kĩndũ gĩgũteithia we na njiarwa ciaku matukũ marĩa mothe ũgũtũra ndũĩ hĩndĩ ũkarigire atĩ mũthenya ona ũmwe githĩ ndĩronire Boston Ridge ĩgĩthiĩte gũbuca Boston Ridge ĩrathirire ũguo na wageithio nĩ ũmwe wa investors ya Boston Ridge etagwo Roda hapa inbox huyu kaguonie Roda Salimia Maina nimesalimika Roda ni mwa investors ya Boston Ridge ni mwa investors ma Boston na no tuge atĩrĩrĩ harĩa ũngĩ wa Boston Ridge ũrenda gũtwarwo kone ndakwanja baruthi andũ a Boston Ridge tuge atĩrĩrĩ mũndũ wothe wagũrire broti na kĩrĩa rĩrĩ ya Boston na ithuĩ tũngĩmwĩra mũndũ kũgĩa na bata na broti ĩyo rĩ nĩ tũkũmwĩciria
mundu wagurire Boston Ridge na no ende Balozi Ridge no tugwicirie na njira ingi ho no tugwiciria tondu riri Boston Ridge these are our family members. Yes, iyo ni family, ino ni atwikire family, ni family itu iyo na riu ri aiko no ukene guteithia muru wanyu kana mwaru wanyu kwari tungimeciria na njira ingi andu a Balozi. We wagurire Boston Ridge, yes, na no wende Balozi Ridge, you have something special. Aigira inbox ya Balozi kana yakwa special uturore okora tuguthikiriria wega we no our brother, we no our sister, riu ni family twathondekire, ni family twathondekire. Yes, so na deci andu acio othe ni mari heagwo tuli kuona kaundu special kao. Yes, hingo ciothe Balozi ri wagura kindu na Maryland ri we utuikaga umwe witu na hingo ciothe twagia na project ri ni turihenaga a special offer hari mundu wothe wana invest na Maryland. Yes, ona kure mbona wa Marindi gucio tugwika no tugeka uguo ona twathie kuria uguo iyo no added value ningi ona tukihenaga buroti ri ithano ri mundu wana invest na ithuĩ ri yes acoke atuike ndio akagura ithuĩ ri ni turikoragwo na ucio riu ni uria riri ni aria twandikaga esteemed customers. Yes, dear esteemed customer na gethene kuga atiriri mpendwa good. Yes, Jay-Z kugeroga me too Penina Benjamin, I'm on my knees, God make a way. He will indeed make a way. Hoya ate mwe maruine manyu mukiwana getha Ngai amuhe muge na project ino ya Boston Ridge ri Ngai aro muhe. Yes, na reke ngwire nona Ngai angenda gukuhingiria kana gukuhe kindu no ahuthire njira yothe mundu wothe kindu giothe kana undu wothe mahinda o mothe bora akinyanerie wendi wa ngoro yaku. Yes, yes. Good, so kuregeria hau na bashi ya thimu ni 0798 008 008 kana 0720 203 721 0720 203 721 0720 203 721. Yes. Benjamin, Joyce, let's have faith. You will be my neighbor. Amen. Is it brought together? Yes. Yeah. Leo andu makigana wetikio na andu metekire ku invest na damu ya assurance. Yes. Balozi Ridge. Ino ti project hana ile ingi. Ino ne project special. Yes. Hari ere no radio na area ore hana. Yes. This is a project on its own. Yes. Na faraia. Na haria farairi. Yes. Rikoguo horo cio nĩ mwega gũcitũ kũrĩkĩria hau mũthenya wa ũmũthĩ kĩgĩa na mahinda mega Friday tũgakorwo site twina mbere na gũkuonia ũrĩa kũhana na we wagũrĩte Boston Ridge, we got a special package for you kũngĩtuĩka nĩ ũtuĩka interested na kũgũra Balozi Ridge. Of course nĩ njũĩ hakĩrĩ na ũmwe tondũ hena my sister Eunice nĩarugire nĩarenda gũnaka gũcera ho. Wow, anataka kuiona tunampeleka yeye ni hale ojeria Balozi uyu ni Balozi Ridge kana Marindi ndemwa bohore mutige na Marindi ni turoka ba Marindi apotiga rero na yewe na njo ni azwirorera. Yes, na no maranyikira thiini wa inbox ya WhatsApp. Yes, makiuria maundu maiganona sawa tuma tugucokia tu meta so immediately tu meta boy uka inbox twaranirie tuteretange wone mafu utume mundu okione na ndirakwira reke ngwire ni kindu kiega ungigwa ni kindu kiega ni kindu kiega na kindu giothe personally I'm part of the project. Yes, nikiretwo Balozi Ridge for your information, I'm part of the project. Kuga part of the project ni kuga ndithini tondu ndionire atiri ugutura wendagie migunda no wenduri ndwathi na etagwo ndu ya Mũgĩkũyũ etagwo ndu cia Mũgĩkũyũ ndo mũrugi rugaga na ngĩo ciĩtagwo atĩa ati murugi rugaga na ngĩo ati we wendagia no ndwĩtigagĩria we wendagia rĩu ũgĩkora rĩrĩa mũndũ tiga kwa kĩmeno tondire ũgauga ati nĩ kũndũ kũrĩa nĩ twendagia ũgauga nĩ twendagia no ndũrĩ kĩndũ hĩndĩ ĩyo rĩu mũndũ nyendaga gũkorwo na kamwe wĩnyitĩire nĩkĩo ũronire harĩa ũrĩa tũigĩte rĩ hega patiga tũtiganĩte nako kau ũguo kau nĩ gendaga gũtigwo nĩ ũndũ wa rĩrĩ nĩ ũndũ wa tũcũcũ na tũcũkũrũ. All right, twagĩkora guka wĩra Kenya kĩ na kanyamu handũ harĩ guo gũtirĩ mũndũ ũragĩkora naguo gũtirĩ mũndũ ũngĩthũra ĩni. Thank you so much. God bless you. We urenda mafu uka inbox uteretange. Thank you so much. God bless you. Happy Valentine. Happy Valentine. Kane Merry Valentine. Yes, you happy.